Thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo hahũ ya gũtamba kwa mũrimũ wa kolera yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na andũ mararigitwo mũrimũ ũyũ. Matũũra-inĩ ma Kagio na Mwea, aikari maraikara na hahũ ĩno makiuga nĩ ũgwati mũnene ũrĩa maĩ ma gĩko marahĩte icigo-inĩ ici. Mĩtaro ĩno nĩ kũbatara gũgĩthondeka maĩ macio at least nĩ ma mbura magĩikũrũkaga. Rĩu mararaha gũkũ ũguo. Kũringana na aikari aya thĩna mũnene nĩ atĩ gĩko gĩothe rĩu kĩitagĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Mũthambi rũrĩa aikari mehokaga maĩ maruo mahũthĩro-inĩ ma mĩciĩ. Siwage ĩrĩa gũkũ ĩratwara maĩ rũĩ. Rĩu tũikarĩte ũguo twetereire na Ngai itũ. Thĩna mũnene maĩ maikũrũkaga rwa Mũthambi na maĩ acio nĩmo andũ mahũthagĩra kũnyua. Koguo mũndũ athiĩ ataba maĩ acio tũtibũthĩrĩte gũtherũkia tũnyuaga ũguo korera nongi. Oho maratetia thirikari ya Kirinyaga nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana marũa kũrĩ andũ arĩa mendagia irio hiu ona gwĩtĩkĩria irio ikendagĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara ona kũrĩ ona gĩko. Ngũrata gũkũ taũni andũ mararuga irio ovyo ovyo rĩu. Mĩkawa nĩ yatigire kũrĩo, barabara ciothe nĩ gũcinwo mbembe, kũhĩhio nyama, tũkarigwo public health kaĩ gũthiaga atĩa. Indo icio ndũngĩta kũmenya ona ngiri iratanga irio icio rĩ ciana atĩa. Ihoya rĩao nĩ mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrĩ kwĩthondekwo na mongererwo ĩngĩ kuona taũni ĩno no ĩrakũra na nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.